Gikundi gĩa gatatũ kĩa maabitha a borithi kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekinyĩtie bũrũri-inĩ wa Haiti gũtwarithia na mbere mũbango wa thirikari ya Kenya wa kũiga ũgitĩri bũrũri-inĩ ũcio. Kenya ĩkoretwo ĩkĩnyitanĩra na mabũrũri mangĩ gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti na ũrĩa ũkoretwo thararĩtio nĩ ikundi cia wĩkinaĩ. I'm happy to report that I'm part of the team that was sent to come here for the assessment, the pre-deployment mission assessment, and we came here almost 3 times. And that is what informed our Excellency the President to decide that at least this is a mission which is possible. Kũringana na Charles Otieno ũrĩa ũratongoria mĩhang'o ya gũbundithia maabitha aya, augĩte atĩ nĩ mathomithĩtio ũrĩa mekũruta wĩra wao na meharĩirie wega kũigana. The challenge we have here is something which is doable, although it's tough, but we are also tough and we are equal to the task, and we are seeing light at the end of the tunnel. Otieno ningĩ nĩ augĩte atĩ marĩ na matharaita merũ na marĩa maabitha aya marabundithio kũhũthĩra na marĩa maheanĩtwo nĩ gĩkundi gĩa kĩmabũrũri kĩa MSS. This Caribbean area, it has a major challenge of threats of gangs. So you must bring them to the dynamics of the local security challenges. Mwena-inĩ wa maabitha aya maugĩte nĩ meharĩirie kũigana kũruta wĩra, makiuga atĩ marĩ na kĩrĩa gĩothe marabatara gũkinyanĩria kĩoneki gĩa gũcokia thayũ. Tuko hapa na machampion wenzangu hapa Haiti bana jo. Tunawakilisha 254, Big Up Prezo, Ruto. Tuko hapa tunakuwakilisha pia. Hatuna pupa. Si hizi vitu tumezoea. Hii ni nchi yetu. Lazima tuwakilishe na maboys wangu hapa hivi. Mambo ya Haiti si mbaya. Hapa ni mboka tu. Nchi yetu ya Kenya tunawaambia sisi tuko salama. Hakuna shida yoyote tumeona. Kitu tunaomba tu kwa pande yenu ni mtuombee, mtuweke kwa maombi. This is a nice place. We also collaborating with the team that came before us, and the work has been good. Gikundi gĩkĩ gĩa gatatũ kĩrĩ na maabitha makĩria ma 200. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.